Akĩarĩria andĩki a mohoro, komishona wa gĩtaro kĩa Rift Valley George Natembeya nĩwe wanĩrĩire gũcokereria kwa mũngũrũrio kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa wakĩrĩirie mwena wa Tiati kaunti-inĩ ya Baringo rita rĩrĩa akiuga gũgũkorwo gwĩ kũrũrũ kwĩ mbere. So far ile kazi ambayo imefanyika itupatie matumaini makubwa. So tumesema turudie ile kazi ya operation ambayo tutaianza kuanzia kesho. Tuna resume operation kuanzia kesho. Na wakati huu itakuwa operation ambayo itakuwa na makali makali zaidi kwa sababu tutaenda kutarget sio Baringo peke yake, tunataka kuongeza pia Turkana East na pia kuongeza upande wa Laikipia. Natembeya akiruta mukana muhio kuri ateti wakoigerera mihango ino iria itanyitwo gucokereria gatatu ga kiumia giki. Kaunti-inĩ ya Kiambu nakuo aikari a itũũra rĩa Ndeiya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru nĩ makaĩte makiuga ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩ icokete rĩngĩ. Rĩu ningĩ nĩ macokete na mũrurumo mũnene na nĩ makoretwo magĩtũnyarira mũno na nĩ maratũiya. Gwakwa nĩ kũrĩa harĩa karĩma-inĩ mararĩ kuo hwaĩ ta thaa icio ithano. Na moka thaa ithano rĩrĩa ndĩraiguire nĩ mainia mũcuma wa nguo mũno. Ndĩrokĩra ndĩramwĩra wee nja wehere. Ureke ngomi otige kundetoro. Niguo riu maraikurukire kwa mutumia uriku. Ni thina wari iguru mwaka muthiru nginyagia gugitabanio micemanio ya thayu gatagati ka maabitha a ugitiri na atongoria a kaunti cia Kiambu na Kajiado no muingi wa Ndeiya urauga mationire maciaro amuona mahiu maria meritwo ni megucokio matigana kumona. Mucemanio ucio wathira to muthi uyu ukuigua rucio kana utuko wa muthi andu acio ni moka ringi na ni magutha ringi mucii wa mundu ni makuwa kindu. Koguo cikaro icio ciothe cikoretwo cigikwo tungienda cirumirirwo na ciikirwo hinya. Matugitire ta no ugitiri uria mangi tuiguira tha okorwo ni thigari ri ni tutige kuigirwo haha tuigirwo thigari haria tondu riria mucii urairwo ri thigari cietwo ri iroigire icaririo ngari haria ri ngari no yambate haria ona nduthi haria ndingiambata. Aikari a guku makiri na thina muno na ningi indo citu iria ithiete itiri ciacoka na tugakirigwo niki. Tũrĩ o gũkũ Kiambu na kwa itũũra-inĩ rĩa Ngorongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo aikari nĩ marakaya nĩ kĩgagaya kĩrĩa kĩmagũmĩire kumana na ng'ombe ciao kũiywo. Mũthuri wakwa rĩa okĩrire mbere anjĩra tia gũtira ngĩhiũhia maĩ gũtirĩ ng'ombe na mangĩũka ndakora gũtirĩ kĩndũ. Ngĩũka gũkama rũcinĩ na maĩ na toci kũmũrĩka ndakora ng'ombe yakwa ndĩrĩ ho. Ndarora na thutha ndamũrĩka ng'ombe ya mami witũ onake kũrora nĩ ĩthire onayo. Ndatigwo oro ũguo tũhũ nginya mwanake wakwa onayo nĩ ĩroirwo na ĩrathiĩ. Rĩu twatigwo tũtarĩ ona kĩ. Gũkũ gũtikoragwo na large scale farmers arĩa makĩrĩmaga ng'ombe nyingĩ. Mũrĩmi arokaga kuĩrwo kamwe kana twĩrĩ akahuka. Ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ ng'ombe inyanya nĩcio irerĩkana kũiywo kuma mĩciĩ-inĩ ngũrani na rĩu aikari marenda honge cia ũgitĩri gũtacũkia ikinya. Nĩ tũraigua twĩna guoya tondũ tũraiywo na twarivota tũtirona mũndũ woka kuoya ikinya. Kũringana na aikari ũici ũyũ wathiĩ na mbere matiramenya ũrĩa megwĩka amu ng'ombe ici nĩcio makoragwo mehokete. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.